tuhote ku empower county cituri tuciikirire mechanism na tuhote ku strengthen cihote ku generate revenue yao nigetha maundu mao mahote kuika atia kuikira. Number 2, nayo revenue area Kiambu irahotha to the national government tuge atiriri ituike proportionate na kiriera neo nigetha gutigatuike atiriri ni ndi governor ka county gakwa guikara oguo utire maundu marathie na mbere jetereire ngaheo mbeca ni national government no ahothete national government nigetha ndeherwo ni county ici ingi na wewe nduraruta wira uguo urenda nie iria ndahotha cigioka ningi kugayo be ugayagairwo nyingi no anyita na nie hothete nyingi ri ona itiraigana cia wira uria njagirwo gukorwo ngiruta gwakwa macinani ri urenda gicunguruma giakwa debate uri ekagia Jeff ri hau niho tukahota gukorwo tukiuga atiriri Kiambu irahothire hari budget ya 4.2 trillion ri Kiambu irahothire bilioni 500 na marahota ciao cia kuruta wira marahothera ciao milioni 500 uguo Kiambu ri ni gayagairwo kigina kinena nene na inyuĩ mutarahota kuruta wira ri tutige kumunania tondu riu ri urikaraga thi ugeterera Kiambu ihothe no cia tua kugaywo ri ne njara ruhi njikirira nengera. That is a debate that should be there. Shesheni hakuwe nawe.